Atongoria aya makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa AIPCA Ngũrika Olokalou, maugĩte kũrĩ na tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere kuma waki wa barabara, ũtambia wa thitima irathiĩ na mbere, na bata mũingĩ ũngĩcagũra mũmbunge ũkũrutithania wĩra na thirikari. Minister wa ũgendi Rebecca Miano na ũrĩa warĩ minister wa wonjoria Moses Kuria nĩo mehokeirwo gũtongoria kambĩini icio. Ni rasmaero ri ngĩheo transformer cia milioni 24 magĩthiĩ ngĩthiũrũrũkaga tondũ ngĩũria he handũ hatarĩ na transformer ngĩaga, na tondũ ndarĩ vice chair wa kamĩtĩ ya transport mwena wakwa ũrĩo ndĩ gĩtĩ-inĩ aikaraga David Njũgũna wa Kĩharo. Kĩara akĩigua akiuga ruma ici gũtwara kuma, akĩnjĩra manduke nguonie kũndũ kũrĩa ngoma atũraga nduma-inĩ. Gũtikorerwo nĩ mũjumbe o ũguo tũhũ, na mũjumbe ndanathiĩ na maendeleo ta thirikari ndĩmwĩre, na president nĩaugĩte ũguo atĩ mĩbango yothe ĩgũthiĩ na mbere. Na mbunge a Nyandarua Faith Gĩtaũ na mũrũnawe wake na Ngobu Kwenya Thuku makiuga mũingĩ ũrabatara ũthii wa na mbere no ti ũteti ũtarĩ na kĩguni. Thaitha ndamũtandũkĩra nguo, ona ithuĩ no twende gwitũ kũhane ta kwa Moses Kuria. Gwitũ Gatundu ũngĩthiĩ kũrĩ handũ hatarĩ thitima, mũciĩ ũtarĩ thitima, tũkuoyaga tũgagũtwara gwa cibu nĩguo tũcambithia. Mũrĩ mwaigua kĩu? Mũrĩ mwaigua? Ona ithuĩ nĩ tũkwenda gũkũrehagĩra Kĩmani mũndũ ũtarĩ na thitima. Na miradi ya maji, mambo mengi ambayo yamekuwa yakisemwa hapa, lakini la muhimu ni hii barabara. Nimesikia Hithigani, Ngũrika, Kanyerere, nimesikia hiyo sana, na unajua tulikuwa tunakaa sana na Mheshimiwa Kiaraho, na najua mambo ambayo alikuwa anafuatilia sana, na leo tuna bahati kwa sababu wale ambao Mheshimiwa Kiaraho walikuwa nakimbia kwao wako hapa pamoja nasi, wale ambao wanakaa katika executive. Na kuona gatagatĩ ga barabara iria ciĩranĩirwo nĩ Aithagani, Ngũrika gũthiĩ Kanjuĩrĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Injinia Joseph Mbũgua akiuga waki wayo nĩ ũkwambĩrĩria nĩguo kũhũthia mĩgendere mwena ũcio. Tondũ mweri-inĩ ũyũ wetano nĩ tũkũrĩkia procurement ya barabara ĩyo, mweri ũtarĩ mũthiru maragita moke barabara ĩyo yanyu. Twĩ hamwe nĩ tũkwanĩrĩra contract ya kilomita 30 nĩgetha angĩkorwo he handũ he cukuru, handũ he obici ya civil, tũhatungate hĩndĩ ĩyo tũrathondeka barabara ĩrĩkũ. Angĩkorwo he ka dispensary onako tũkahe bara nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.